na one thutha wa mutumia wa miaka 28 mwena wa Jema tora-inĩ ria Rera kaunti-inĩ ya Siaya kunyitwo Kiahinya ni gikundi kia arume atatu na thutha ucio kuragwo rucinĩ rwa muthenya wa umuthi na kuringana na munene wa borithi thĩinĩ wa kaunti ya Siaya Michael Mushiri augĩte ati mutumia oyo aratharĩkĩirwo mathaa kenda cia rucinĩ athiĩte gukorwo agĩteithia nĩkĩrĩte mũkonde ati atatu aya nĩ maikĩtio ngono rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere na gwĩkwo. Early this morning, we had a very unfortunate incident. This incident involved the rape and murder of a 28-year-old woman that is within South Game area, a place called Rera. It's a very unfortunate incident where it is believed that the lady was also gang raped by 3 men. As we talk now, the 3 are in custody. They are also trying to assist the police with investigations. For us, I think we would truly appreciate the support of the community and the response of the police in riboti yake hamuno makiria na toi kihoka ati aria marakorirwo magitabania giko kiu kia magigini magokorwo magikio ngono